Nĩ aikari a gĩcagi gĩa Kĩrati na Thiba kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga arĩa maihũrĩtwo nĩ matũkũya magĩtabania mũrũrũngano wa gũtetia wagi wa thitima itũũra-inĩ rĩrĩ kwa ihinda iraya. Na kũringana na aikari a transformer ciao ciathũkire na gũtirĩ ũteithio makoretwo makĩamũkĩra, ũndũ ũrĩa marauga atĩ nĩ ũramaiga hatĩka-inĩ amu matiguagwo. Ũguo ũrĩa ciatugire ingĩ tũng'etha transformer ingĩ tũtiramenya nĩ atĩa gwathiĩ. Ũguo no tũhoe matũrehere thitima nigetha at least unyibanyibe. Oho ithuĩ tunaciarĩra thoma twĩna thĩna mũingĩ mũno nĩ tondũ mani atĩ nigetha nyũmba ĩkorwo na ũtheri no ũrute kuma kando inya. Na rĩu kando inya ũngĩtara mũthenya twĩna hathara nene mũno. Tũtirĩ tuona thitima na rĩrĩa twaciĩtirie Ngai nĩ acirehire na inyuĩ thirikari mũkĩrehe. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ tũrĩ arĩhu thitima. Rĩu nĩ ithuĩ tũrathiĩ hathara tondũ tũtirĩ na thirĩ. Ona inyuĩ mũkĩrĩ ona hathara. Maugĩte atĩ kwaga gwa thitima ici nĩ gũcũngĩrĩirie ũhagũku wa ũgitĩri itũũra-inĩ rĩrĩ, ũndũ ũrĩa marauga atĩ waiya kwĩhĩrĩria angĩkorwo thĩna ũndũ ũkorwo ũkĩonerwo kĩhonia. Tũkoria atĩrĩrĩ gũkũ ngĩ ciana irathoma na thitima kasi tũikathomagĩra kũ kana nĩ kwire ndũ gatuĩka mũkia. Turenda thitima na tutikwenda maundu mangi thitima tureterwe. Kanyamu gaka turagura kareto gakando gatingĩnina ithaa rĩmwe. Rĩu mũtĩtũririkana na njĩra ya kĩwarie mũtĩre atongoria anene itũ mũmere rĩu ithuĩ nĩ tũgiĩkire mũno ciana itirathoma. Aikari aya nĩ mokĩrĩire atongoria ao nĩ kwaga gũthikĩrĩria kĩrĩro kĩao, makiuga atĩ wabici-inĩ ciothe makoretwo magĩthiĩ matikoretwo makĩiguo. Kete tunaciari tuthiagĩra irio na thitima icio na nĩ maratũteca mũno tondũ twĩrabindi tũthiĩ icagi ingĩ getha tũteithĩke. Tũrahoya atongoria arĩa concerned please twamwĩhoya mũtũcugurikĩre tu. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrati na Thiba Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.